Kũringana na Sharia Lorin Nyawira, mũrutwo ũyũ wa kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa secondary wa Gathigiriri atũmirwo thoko taũni-inĩ ya Mwea mũthenya wa kerĩ kiumia gĩthiru, no ndahũndũkire na mũciĩ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ yake na kĩgirĩko ĩgĩcũrania kũrĩa mwana wao angĩkorwo arĩ. Kũrĩ mũthenya ta wa Jumatatũ ndamwĩrĩte nĩngamũhe mbeca athiĩ gũrĩre tũmĩbuto twa airĩtu, na ngĩmũhe 400 athiĩ akagũre, na kwarĩ kĩndũ thaa 9, na ngĩmwĩra athiĩ na ndagaikare. No rĩu niĩ agĩcoka akĩaga gũka, ngĩmweterera na ndokire. Baba wao Moses Waweru oigĩte atĩ kuma mũthenya ũcio akoretwo na mahinda macuhĩrĩirwo nĩ itu rĩa kĩeha, agĩtarĩria ũrĩa mĩhang'o ya gwetha mwana wake ĩmũhungurĩtie matũũra-inĩ matiganĩte, na o riũa rĩa thũa acokaga mũciĩ ngoro yake ĩihũirwo nĩ ihoru nĩ matarania ma kũrĩa mwana wake angĩkorwo arĩ na marĩa rĩngĩ aragerera. Kuma rĩrĩa tũtũire nake tũtirĩ twaigua athiĩte handũ akarega gũcoka, nĩ agĩtũmagwo thoko, agatũmwo na kũndũ kũngĩ agathiĩ na ngari agacoka. No tondũ thikũ ici nĩ gwathũkire mũno, no twassume atĩ nĩ handũ agĩthire gũcera, kana rĩngĩ agĩthiĩ tondũ mũirĩtu mũgima agĩthiĩ kwĩ mwanake, gũcoke gũkorwo tiguo kwĩ maũndũ mangĩ mangĩkorwo mapenĩte moru, tondũ ũkorwo agĩthiĩ bũrũri-inĩ. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũhũra riboti cia kũũra kwa mwana ũyũ kũrĩ maabithaa a borithi, na manyitanĩire na aikari itũũra rĩrĩ makoretwo mategete matũ na mwĩhoko wa atĩ harĩ o mũndũ ũkũigua ũndũ ũgũtemera njĩra mĩhang'o ĩrĩa ĩgũcũngĩrĩria kuonekana gwake. Onokorwo gwetha mũndũ mũgima gũkorwo kwĩna hinya mũno. Ararĩ form 4 Gathigiri Secondary School, kwarĩ mũirĩtu mũgima, na nĩ tũgeretie kũria arata ake arĩa macarana onokorwo ndagĩkona icera rĩingĩ mũno, tondũ gũkwa ciangĩ nĩ anake tũgĩkoragwo no ndakona na icera rĩingĩ mũno, tũkorwo tũkĩgiria icera rĩake mũno, no tũkoretwo tũkĩũrĩrĩria kũrĩa angĩkorwo athiĩte, tũkĩoria kũrĩa atatawe, tũkoria mũciĩ gwitũ gĩcagi, gũkahũrwo thimũ kũndũ kũingĩ na gũtirĩ kũndũ tũkĩrĩ tũramuona. No tũtikĩrĩ tũrakinya handũ atĩ akua nĩ tũgũthiĩ kũmwetha mocarĩ-inĩ, tondũ tũtikĩrĩ tũraigua handũ hakoretwo hena ũndũ mũru. Nyawĩra harĩa hothe ũngĩkorwo, no nyende gũkwĩra ũcoke mũciĩ, nĩgetha ũke ũrĩkie cukuru hau ĩtigarĩte, na niĩ ndigũkũria, na gũtirĩ ũndũ tũkwarĩrĩria ndeto icio, no kwaria tũkwaria, na gũtirĩ ũndũ niĩ ngũkũria, na ndigũkũhũra, na gũtirĩ ũndũ ngũgwĩka. O magĩetagĩrĩra riboti cia mwana wao, mwĩhoko wa atĩ mũthia-inĩ makamuona arĩ mũgima o ta ũrĩa matiganire, wĩ nguo-inĩ na indo-inĩ iria ingĩ ciake atigire thutha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.